gĩthũngũ kwĩbũraihu. O mũndũ nĩ arĩ ũgo wake, na nĩ tũrarĩkia kuona atĩ nyũmba-inĩ ĩno itũ ya nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nyarari ciakuo nĩ irerutĩra na njĩra o ciothe. Haha twĩna ũ? Twĩna Mũkami, Mũturi, Mũgacikũ, Ambare ya Kondu. Mũgacikũ, we wĩ Mũgacikũ, niĩ ngoragwo ndĩ Mũnjirũ. Ndona haha hena mawĩra ũraruta, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ ndoka ndona haha nginya wĩna Wanjirũ Mũĩkũithia, na Gĩthũngũ ngona ĩtagwo Mimosa Pudica, touch me not, nĩguo ĩtagwo. Ta twĩre more about your work. Haya, rĩu wĩra wakwa rĩ nduta kũrigita andũ, either mena thĩna kana arĩa matarĩ na thĩna, tondũ ici nĩcio athuri a tene mahũthagĩra kana atumia kũhonia andũ. Andũ matiarĩ na ndawa ici tũhũthagĩra thikũ ici. Rĩu kĩndũ ta mũthũnga rĩ nĩ wahũthĩkaga mũno, nĩ wahũthĩkaga gũtheria thakame okorwo wĩna blood infection kana wĩna mũrimũ o wothe. Ta nĩ ũgũithagia, nĩ ũigananagia cukari kana pressure kana nginya maguta mwĩrĩ. Yes. Koguo rĩ, nĩ kaũndũ wekorire ũkĩenda gwĩka, ũgĩkora we wĩ mũrigitani wa indo cia kĩmerera, kana gwathire atĩa, wekorire atĩa haha kĩhinda-inĩ gĩkĩ ũkiuga reke rĩu njĩke ũũ? Okay, ndĩ mũnini ngĩkũra rĩ, nĩ ndarĩ na interest ya kuona maũndũ ma health, nginya TV-inĩ, ngathĩti-inĩ nĩ ndĩrenda kuona health talk iria cirathiĩ na mbere, na bado my dad nĩ ahũthagĩra some herbs ta mint na chamomile, hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩ kuo. So, ndarĩkia high school ngĩthiĩ college ngĩthoma ũhoro wa mĩrĩre mĩega, a nutritionist. So I'm a professional nutritionist. Ndauma kũu rĩ, nĩ ũndũ wa mawĩra kwaga kĩ na kĩ rĩ, ngĩona venture na ũhoro wa ũrigitani na mĩtĩ. That's when ũkĩanjia biacara ĩno yaku. Yes. Rĩu rĩ, kũgĩra products ta ici rĩ, nĩguo kinya handũ wone, ta rĩu nĩ tuona Dandelion, yeah. Ũyũ nĩ mũthũnga, Nĩguo. ũngĩkanyita mũthũnga ũyũ rĩ, ũkũũgĩra kũ process nĩguo kinya nginya bagiti-inĩ ĩno. Haya, most of these imwe nĩ tũrutaga naturally mĩtitũ-inĩ kana he andũ makũragia our farmers rĩrĩa tũkoragwo na contract nao. Ta rosemary nĩ wonaga nĩ ĩkũragio kũnene na nĩ ĩhũthĩkaga nĩ distillagwo ĩkaruta essential oil na bado powder ĩyo nĩ ũkũnyua ya gũcokia memory. Yes. Na rĩu, yeah, mostly we deal with farmers hamwe na rĩu kũgĩra mĩtitũ-inĩ. Rĩu rĩ, ndĩrona ĩhana mũtu. Haya. Ũgũthiĩ, nĩ atĩa a process kama how do you get to this unga? Okay, so after we harvest them, tunaziosha, tunazikausha, tunakausha kwa shade ama kwa solar dryer. Solar dryer no wĩthondekere na clear transparent as long as hena rĩera rĩraingĩra nĩrĩkũmithia. Womithia rĩ no gũthĩa ũgũthĩa, coke ũmĩ package na wĩkĩre labeling. Oh, this is very nice. Yeah. Rĩu rĩ, nĩguo gũkinya handũ ta haha nĩguo hena packaging, nĩguo ũcoke kwendia. Packaging ĩyo yenyewe rĩ, wĩra ũcio production yenyewe rĩ, ĩkũnyita mbeca ta cigana production, gũ-produce tu bagiti ĩmwe, nĩguo ũhote ningĩ rĩu gũkinya it varies. It varies. Unaweza pata tondũ hena nginya designing keke. It can cost you 1,000 bob. Yeah. Ina depend. He kĩũria kĩngĩ. Andũ nĩ makoretwo makĩiyũkia indo ici cia kĩmerera, nĩ maracioya especially Ũgĩkũyũ-inĩ? Yes, andũ nĩ marahũthĩra tondũ nĩ ngoretwo wĩra-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ, mĩaka ta 5. Na within that experience nĩ maroka makĩũĩtie. Maroka magĩũkĩte makĩonaga nĩ ũndũ mwega. Yes, na andũ nĩ marahona. Andũ nĩ marahona. Koguo feedback yaku ĩrĩa ũrona nĩ ũrakorwo ũkĩrwo nĩ andũ. Nĩtwatũmĩrire ndawa icio na nĩ iratũrutĩra wĩra mwega. Ĩni, no ngũmixĩre, no ngũthondekere nginya maguta, ũraigua ruo, and it works, na ruo rũu rũgathira. Yes. This is a painkiller. Yes. Rĩu rĩ, gũkũ ũmũthĩ tuma ĩtagwo National Agĩkũyũ Cultural Convention. Nĩyo ya mbere. Ũndũ ũyũ rĩ, ũrona ta ũgũteithia na kĩ ũndũire witũ na ũrĩa maũndũ megiĩ ũgũteithia na kĩ ũkiona? Nĩ gũteithia andũ aingĩ tondũ andũ nĩ magũka kũmenya bata wa ũndũire wao kana culture yao kana traditions yao, tondũ woguo twateanirie tũkĩoya ma andũ angĩ rĩ, nĩ twate mbaũ mũno na andũ nĩ mora biũ.
andũ nĩ mora rĩu gũcokia rĩ nĩ gũcokia ũrũmwe ũrĩa twarĩ naguo, wendani ũrĩa twarĩ naguo na thayũ ũrĩa twarĩ naguo. Ũngĩrora ta ira live ĩrarĩhagio 2,000 ithe tiguo, but somebody yani mũndũ aranyitwo nĩ riri ararĩhĩra live ĩyo ta maka, that was very very good. Rĩu wendani ũcio rĩ nĩguo ũra spread. Ĩni ĩni mũno nĩngenetio nĩ gũka gũkũ nginya kũheo handũ ha ku exhibit. Nĩ ũrona andũ mena gĩkeno, andũ mena wendo, mena ũrũmwe, you know. So Mũkami, o tũkĩrĩkagia rĩ, nĩ kwa andũ mangĩkuona na wĩra ũyũ waku mwega nĩguo ũmere social media ciaku na namba ciaku nĩguo mamenye ũrĩa mangĩkũnyita? Sawa, namba yakwa nĩ 0718 508 848, 0718 508 848. Facebook nĩ Mũkami Journals na Auric Nutri Products, ĩyo nĩ Instagram, ĩyo nĩ ya products na nginya TikTok.